Mtanashokia galo. Habari zenyu? Nataka kuuliza babangu na mamangu swali. Leo kujeni hapa. Leo kila mtu amemsupport, si ndio? Wewe unaona akitoa shilingi? Unaona akitoa shilingi? Hapana. Wanipe ama wasinipe? Wanipe ama wasinipe? Before nirudishie swali, pesa yako niko nazo na before umeketi. Before fanya nini? Utaziona, sawa? Kwa hivyo make sure hujauma keki kama hujaziona, sawa? Kwa hivyo nikubaliza nirudishe shukrani, sawa? Wambere nigucokeria Ngai ngatho ni undu wa ihinda riri arikinyanĩria atũrũgamĩirie mbura keguma gũcokerere. Ũndũ ũcio nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũndũ wothe watũgiria kũndũ gũkũ aruta ciringi yake asapothi ciko president. Ona andũ angĩ gũcokeria ngatho nĩ mũndũ kuma hau arĩngĩ uma na wendi adanagĩkinyania tũteithia njĩra ya mahoya ona cio ngatho cia mwanya na njoke njuge ũũ itegwĩtigĩra tondũ ingĩtigĩra mũndũ wathĩ no ndũngĩrũe Ngai. Ngai nĩwe wekĩrire kĩheo thĩinĩ wa Ciko Blessing na ndirĩ ndoya gĩboko kũhũra Ciko Akainĩ. Aca nĩ Ngai ũmũkinyithĩtie hau na nĩ Ngai ũgwĩka kwenda gwake na kũrĩa erĩgĩrĩire agakinya. Nĩ mahĩtia na nĩ ũũru mũno ũkĩrĩra mwana kĩndũ na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ mwana ũrĩa arakũra na ndũrĩ rũciũ rwake. Rĩngĩ wĩ mũrathime harĩa Ngai agũkinyithĩtie na rĩrĩa tũrathiũrũrũkaga twĩna Ciko tũkĩhonaga andũ mamũnyitĩrĩre nĩ arererwo nĩ rĩngĩ mũno na arererwo nĩ kambũni nyingĩ no matinakinya. Ona rĩngĩ Ciko nĩ mũigana mamwĩrira nĩ mekũmũitanĩra gũka tũtĩkũmatuĩra cira. Njokerie Maathai ma JCM ngatho mũno tondũ thĩinĩ wa andũ arĩa othe ndĩragĩtĩra wa JCM no Maathai wakinya amũkĩra ngatho cia mwanya tondũ guoka gwaku na kũheana nĩ kĩrathimo. Koguo kabũkĩra mwana tondũ nĩ aingĩ maratwĩra tũtikũhota kana ndikũhota, kabũkĩra mwana ndũkũhota amenye ndũkũhota. Ũkĩra kwĩrĩra mwana nĩ ngũka na ndũkũhota tondũ mwana ũyũ rĩtwa aragĩkũra na mũndũ ũyũ rũciũ rwake rũciũ rwake maitho ma Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa njugaga nĩ Ngorwo ndathimĩte Ciko kuma rũciũ nginya rwara rwa kũgũrũ na ũrĩa Ngai endete kana Ngai ũrĩa endete agakinyanĩra na agakinyanĩra. No tũkorwo twĩrirĩirie manene kana tũrerirĩirie manene no wendi wa Ngai nĩguo ũbatiĩ gũkinyanĩra. Koguo guo gwĩkĩka uma wendi wa Ngai na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩeka na nĩ thengiũ mũno ona ũrerĩire Ciko ũndũ na ndũnahingia ndĩgaitwara gĩkũra. Nĩ thengiũ mũno werĩire Ciko kĩndũ ũndũ na wahingia Ngai akũrathime na kuongerera kĩndũ na kĩngĩ tondũ kũheana ndirĩ mũndũ ũndĩmĩte nĩ kũheana na ndirĩ ndaigua mũndũ ũkwambĩte nĩ kwa kũheana. No ndĩrakĩũĩ kũndũ kũngĩ gũthiagwo na system. Ndamenya ũmũthĩ gũthiagwo na system na ĩkorwo nĩ gũkwaca mũndũ wothe ndahoya kũrekerwo na ĩgũkorwo nĩ gwataki mũndũ wothe ndahoya kũrekerwo tondũ kaba kwaria menwo nĩ kwaria no ndaria kĩrĩa kĩ ngoro. Ũndũ ũcio ũngĩngĩrĩkia ũkaha Mama Bless ũndũ ũcio ũngĩngĩrĩkia nĩ gũcokeria maiũ waibu ngatho mũno nyingĩ tondũ he kahinda twagereire ka ruo tũgĩetha mwana ũyũ na rĩrĩa mwana wokire gĩtuĩka kĩrathimo mũtũrĩre witũ na nĩkĩo ndamũrutire Blessing. Blessing ĩtagwo Blessing wa Ciko wa Kaba. Ndamũrutire Blessing nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Koguo ũndũ ũrĩa nguga maiũ ndũgũcokeria ngatho mbere ya andũ na Ngai atũre kũrathimĩte no gũtũthiĩ kwa Kaba family Ngai nĩ agũtũkinyĩria kũrĩa endete tũgakinya.
Ndio kwa mũrathime na mwele. Tulia au tauma keki ni kwa keki yako. Sawa? Kwanza tupate keki. Mambo yene imeenda. Mwathani agocwo. Nenda cikuke na haha. Tondu umuthi keki na turarenga. Kuma ria waciari undu ri warega keki teno. Tondu ino keki ni ya maajabu. DJ sijui ameenda wapi kwa sababu lazima iweke Shiko ile wimbo yake. Wimbo ule anaotumia Shiko amenyeke. DJ muheani kamera. Ni muheani. Muheani. Ndenda ha Shiko. Ndenda uthome uria wandikirwo haha. Shiko Blessing Muheani album. Waigua atia muthenya wa umuthi? Ndaigua ndi mukenu ngoro yakwa ni njega. Ngoro yaku ni njega. Niĩ na niĩ ngiuga ngoro yaku nĩ njega na iheo no igũka bado. Gwĩciria mama Blessing kuma wiki ĩno ta wiki igĩrĩ tona niĩ nĩ njũĩ ndaheo mbeca. Wiki ũyũ mbeca nĩ ciũka, mbeca nĩ igũka bado. Na arĩa mwĩ online ũguo mwaigua baba Blessing eiga kaba wĩre mũndũ mũgima gũkĩra mwana nĩma tondũ mwana ndĩriganagĩrwo. Rĩu ndĩrenda mama ũrute tũnyamũ tũtũ ũkĩigaga kamwe thĩ harĩa, anza na hii, futa juu, weka chini, 1 2 kwa hii, twende nalo, masiku ndĩrenda mũke haha. Wait kidogo kuja hapa. Mwena leo ndĩrenda Shiko. Kana mũka ndĩrenda ũrute na ndũkarĩre. Twende nalo. Vuta juu. Vuta kabisa. Nini kama ndani ya keki? Kani siangalia tu sisi hatujui. Vuta juu. Futa. Mama. Nilikuwa nimesema sijakupea pesa. Shiko pesa nĩcio ci haha. Pesa nĩcio icio. Shika mam. Shika uvurute. Ajikunyita haha, nyita haha wajikuito. Shika maua yako. Hiyo pesa. Hii ni dadi amekupea na mam. Si ulikuwa unataka kuona pesa? Pole Shiko, tunataka kukata keki. Nyita pesa icio wega. Kindu kiria ingimwira mama Blessing. Uguo muigure mworo ni ngaruia. No mone kuri mundu muhuragwo muno ni mwana uyu muno no nguga atiriri o uguo pastor kenaiga haha mwana o mukimucia kana riria mwathire mukimugia to ugaga mwamugire na thina mwingi muno Ngai ni amenyaga o mwana ni gucenjia muturire wanyu na mundu gwitwo bread najua secondary utasomea Kenya in the name of Jesus. Mwana uyu ni njui Ngai no agutuma mundu ungituma mwana uyu akinya haria endaga. Ngai wa mwa murathime kai tutinie keki. Shikapa. Tinia. Muheani motugani wake mera. Ngumo ya kurujete kote wothe. Kohetokera kete waheire. Arataraga shagwo hende ciothe. Ekagira maguru makwa mururu moda. Hana nitagoro kajayaga. Okanya bakteria gikiro keke. Dore shikamenya wewe Ngai. DJ Shiko ndenda ithe wa Blessing no ria ndenda munyitania keki ino
na tondu ndururaria ndenda warie kireke baba anywarie ciugo aririe mwana wake akimuhe keki wa mwaririe ciugo ciirani Shiko ndora kuguru wega gikurumbia keki ino undu wa mbere ni njuri ukenete undu wa mbere ni njuri ukenete ni ndiragerithia njuchiri kuhingia wendi wa ngoro yaku kuhingia wendi wa ngoro yaku rĩrĩa twabanga igongona no wanjĩrie no wende kũrutwo mũciĩ kũrĩa tũikaraga ĩtiguo no kĩnja no wende gũkuo nĩ ngari ya hinya tondũ no ũririkane he igongona wathiĩte kũrũgamĩrĩra ũkĩrutwo ngari-inĩ no ũririkane no gũkũrathĩra ũkũrĩa atĩrĩrĩ we blessing Ngai ũrĩa wĩ igũrũ no ũheanaga no ũndũ wothe endete nawe arokũhingĩria tondũ ndũkanehoke mũndũ wa thĩ mwĩhoki mũndũ wa thĩ nĩ mũrume wĩhokage Ngai tondũ ũrĩa Ngai endete nawe no ũkahinga ndĩrakũrũmia keki ĩno ndĩna wendi mũnene kuma ngoro yakwa thĩinĩ gĩtina na gĩkeno kĩnene mũno cukũ nĩũrĩa Ngai endete gũtwarithĩtie ndaria kĩrathimo kuma rũciũ nginya rũrũ kũgũrũ kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũgetĩkĩrĩka no kagwo Ngai akonekana Ibreti no kujirira uke ongegula ogulume keki ino keruma keki Shikona yeye sasa nataka uulize mama na dada. Manumiwe. Onye tena ni ona dada mwoke kumuno. Napenda kukuambia Mungu akubariki na kutendee mema. Mungu akubariki na kutendee mema. Pale unataka kuenda Mungu akupeleke na kile unataka kufanya Mungu akufanyie. Wow. Mwambie mama. Mwambie mama. Mwambie brother. Aberumia brother yake. Dylan, I love you so much. May the Lord bless you. Teacher, ebu kwanza ndio kimrudishia tena huko. Ndio kabisa. Sawa. Sasa nitakupisha kazi yangu ndio nimalize na mama. tumeenda kulitoa limo ni shikoni. Shika, I love you. Maana ukarumia keki. Jeno mami. Now my mother. Yeah. Mom, nakupenda sana. Mungu akubariki. Kile tunataka kufanya Mungu akufanishie na kile unapendanga Mungu akutimizie ndoto. Dada. Watu hata huwezi piga makofi. Shosho, nakupenda sana. Mungu akubariki. Mates, flower girls wangu. Flower girls. Content creator. Ni abatara keki nyingi. Murere ale. Nenda sasa kule. Pata ni juge pesa hizo.